Ngatho mwanya mwiroreri witu kwa Mombis TV Nyarari ya Muranga Anne Gashao Chemi Media Njeri Gikuyu Online Media na Kikuyu Pop Media. Muthenya wa umuthi tukite tugacemania nginya na muheshimiwa Maathai na turenda gukorwo tugikiaraniria nake ni maundu maria magikoretwo magithie guku online. Twanjiriirie na mutumia Nyarari gukorwo ni turapigana muno na uhoro wa femicide na GBV na nikio turakenda gukorwo tugikiaraniria na Muhesh atutaririe Amerika na matatu maragikoretwo akiaria guku online na tumenye thina wa muheshimiwa niki kana te Nyarari. Aya no itanathie muno na Kenya benegere muruna wakwa ambe tugeithie gugeithie muno mwiroreri wa Kikuyu Online Media ngehoka ukiri thayo na tagwo muruna agikorwo agitariria ni ati mwitu gukorwo tukiaraniria na muheshimiwa Maathai thutha wa maundu tikanirio ya miario kuri uguo nende nicio kinyaniria ngwihoka ni wonete uria maundu magikoretwo magigikara ndimunyitio geni tutakuria marigu ambe atugeithie no twiri ukoretwo hana atia. Ndamugeithia uhoro wa muthenya wa umuthi ndire na uru njitagwo Jeff Maathai kuma kuria Narok East anoni muikari wa bypass mwena wa Ruiru ni muigithia wa kuu anoni umwe aria marakigire kaundu karagithie andu maragikoya na njira etagirire na angi marakoya na njira ria yagirire mundu uria urenda kuhinguka maitho ni aroire uria aragirire no dikire na uru nikio rona no tuthiukite no gitiri muiganu tutire githiru itai na thirikari ya kundora ni undu wa maundu meri matatu tondu ni ria ndari ira live kwe maundu marangorire matari mega na niturakiandikire ona nginya email-ini ya Safaricom getha tumenye ni amararunirukitaga no na ninge niturakihuria riboti getha tumenye acio marageragia kundengeria hoi na ngari nia Thank you muno no dikire na uru no dikiumitie tondu gwiciaro ni muthenya umwe na guthi no muthenya uyu no ndugikimenya riria ugathie yes wow ni twakena muno ni gucemania nawe Maathai na turenda kumenya thina uyu wothe wambiriirie ri niki kirakuguciririe muno gukorwo kiingira live tondu maundu maya mothe ma gukorwo ati muturire waku wi hatikaini marakiumanira na riria uradicidire guthie live kwaria reke njuge ati ni thina wajitie kahinda gakuhi kana ihinda iraihu no rio gikorwo kwina maundu ni wageria ucontrol we mwene ukageria kwariria andu maundu ugakora matienda kuhingia uria uramera because dina challenge nyingi muno ria ndirari in leadership kana ria ndiakoragwo hamwe na gikundi kiu urakigwa gitaenda kugwetwo akigwetagwo andu makamaka so Leo gikundi kiu leo gakorwo ndi amera nitugwiko na tweko uri nituthi na njira ria yagirire because of nie ana taru ira aria mararomirire nyamo yakwa ri ni maraiguire ngiuga wega nie ndereirwo kanitha wa full gospel gacoka gakorwo ndi kanitha-ini wa redeem koguo kwi maundu mangikwo njigwe ni ngoro yakwa ndireka atia ndiratwarana taru message ira jiuritie athimu-ini ni kwetwo ngigio muno ni kana ka kuria Narok kana kau ri kari na thina wa ngoro na kana kau ni kahuthirwo o makeria 1.6 bia cia bururi wa Kenya ria kahuthirwo makeria 1.6 ri ni twajire kumenyoretwo gwatwara thibitari gakarorwo ngoro na tukinyitana na ndagitari wetagwo Munyiri wa kuma kuria Narok makeja gutwara mwana uriku thibitari no ru twathie ri rege tuguthie na ciringi 50,000 tugakirihaga kandi no ri ongi na karo tugeka atia tukainuka no ni hakinyire handu bia ici ngiuga atiri ni mekirwo bia ciao mebange nacio tutiotira tukihusisha na magitio account na ngema tukimahingurithia account no matigana wikirwo bia iriku bia icio tukate bia icio cirikiragwo kahora riu mokite handu majukage inbox makanjira atiriri ati tutumire bia tutware mwana thibitari ni tondu mbeca itireka atia na thimu itiroyo na message itireka atia itiracokio ngaigua ruo ngicoka muko wakwa gutuma mbeca cia guthie thibitari na kwina mbeca cia huthirwo kuma makeria 1.6 tugika ithabu bia thini wa bia icio itangeta utaria ciari cigana exactly no manetwo kindu 450 koguo hena bia makeria 1 kindu matari mareka atia marekirirwo na ngiingi wakora riri riu nona riu aria metiketie atiri ni marona mwecimu wako na Narok East na niwe weruo no kumenya horo waka na kau mena areas na mena ndagitari ucio tucugurikire horo cio wa mwana uriku wa mwana ucio koguo metekia atia Maathai ri no neanirwo bia ageka atia akiria
nä å ranyita ngauga nä maneo mbia tondå ona nä twaugä re atä rä rä twacemanirie board tå kiuga atä rä rä nä tå mane mbia tondå na nyina å cio ndarä wä ra rä aige kawä ra mbia icio nä cio akä ranjorithia agatwara mwana thibitarä kå må gå rä ra kä ndawa kana ti å horo wama rä u hau nä ho rä o hakoretwo hena mbara nene na tå gaikaikania ningä gakorwo ndä project-inä rä ngä ta cia mä ako å gakora gägakinya gå tuä ka atä nä mbeca nä ikuma nä cirutirwo no ikuma nä the rä u ugakorwo nä å rakuithio må rigo må nene atä we mbia nä ciaumire no kå make sure atä nä warä kia project ira må gä kaga må rerä ũgakorwo na ngurutano na mũgakorwo nä må rahätania mwanjia hau ũkaigua nä å ratindä ko na mä eri itangä aria mbere haya ya kamera kana må ingä maå ndå maingä no rä kä u nä kä o kä ratå mire nyembe hingå re secondary andå aingä twä kå ithuä twä investor na niä kä ona ndeugire ira niä ndirä influencer atä ndoka live nä getha atä ngä na followers atä ngä na andå mekå numä rä ra nä getha rå cio ngathi kwandä ko nä kambuni fulani ngendie mä gå nda kana ngendie indo ingä niä have own my company niä nä nyendagia mä gå nda nä ndutaga mawä ra makwa ndä director wa mathibitarä mamwe me bå rå ri-inä å ndä na ciathi ciakwa cia KenGen ndä na ciathi cia sasa koguo ndigå ciana må ndå å ngä anjia kuga atä rä rä nä egå thiä kå ndä ha 1,000 mweri eke atä anyandä ke na no niä må rå gamä rä ri wa Maathai Foundation na thirikari no ä gä supportaga kä Maathai Foundation na nä ona ä gä supportaga ona ngä teithagia no ndä kä rä roha koguo nani no gå teithä rio koguo rä rä a ndä arutire ndeto icio ndä endaga å rå gamu å kinyäke atä nä atä a tå ngä ka andå arä a tå teithä tie makinywo nä å teithio wao tå tanarä kä au kwä na nyå mba ä yo ndindä kä two må no ningä nä ya maä mahiå nyå mba ya maä mahiå nä yanjirie gwakwo andå nä maheanä re mbeca no rä u gakora atä rä rä bado nyå mba ä yo nä yekire atä na nä wona rä andå othe nä magä ire na å ndå wa gå tå ma maitä rä re thendi ciao mone kä koguo ndä renda niä ona gå theria rä twa rä akwa hatikagä kana kau niä no gå thiä na mbere na gå teithia kana kau tondå mbia no ikä age na nä ciarutirwo togati gå gä kua na nä tuonire ndagä tarä wa gå karora nä å ndå wa ngoro no hatikagie kå hiana atä Maathai we nä ahåcäkire na mbia cia mwana å rä kå cia mwana å cio reke hatikatä ke atä Maathai nä ahåcäkä te na mbeca cia nyå mba ä rä kå tå kiuge atä rä rä gå tirä må ndå tarä thirä ona bå rå ri å wä na thirä ona nä ndä na mathirä tau niä ndä na mathirä ona makä ria 3.6 million cia andå plus cia bengi ndå ngä aga mathirä kå rä andå no nä kå rä kä ndå å ngä njä ra ke gä kä å twarä re å yå å kinyie na å rä a kä agä rä ire ndå ngä njä ra atä rä oya 500 å twarä re Mobi TV njoke ndä cidivert ndätitware kå ndå kå ngä that is not true ona ti wega na ti å gima koguo niä hau no nyende kuga atä rä rä gakorwo kwä na maå ndå meho na maratarä rio maå hucanä two namo ma development ona ä rä kå arabu tucoke tondå nä njå hau hangä no hararehire thä na må no about andå acio nä maraikara kä ndå gä tagwo fake life nacio nä indo ndä racigire ira ngwiciria Maathai tå rahanyå ka må no nyarari kana atä niguo warä part of the gikundi gäkä tå tegå tinda tå kigweta na warä part ya kanitha å yå na ona å tongoria wa gikundi gäkä exactly nä kä gioka thaa ici nä inyuä mwatigä rä ra igongona nä kä arå gama woka gå cenjeria meciria thaa ici nä kä gä cokeria kä å ria kä u rä ithuä nä twanjirie kå ruta wä ra å cio o ta å rä a ndutä te mawä ra kå ngä na menyå no niä ndä må teti ndiagirwo gå thoma kanitha ĩmwe to ta Narok East ndiagirwo gå thoma gå kå må thä å cio kore ndä wa Idi ndä wa Gathoreki ndä wa Buru tondå ndä må teti acio nä andå akwa othe koguo rä kuga nä ndanjia kä gongona ndeka atä rä ona kå rä a kå ngä ingä thiä gå korwo gå tarä kwega no ngwanä ra na ndirauga kanitha nä njå kanitha nä ya Ngai no maå ndå marä a meho meke atä marorwo na mathiä na å gima kwaya kuga ndä gä kundi-inä kä u rä tarä kuga ndä gä kundi-inä kä u rä nä ngoretwo kuo na rä a ndona kwä maå ndå matarathiä wega rä no kä o ndakä rä atä ndaumire na niä gä kundi kä u ti kuma å rä a må ndå tondå no gä rute atä ndaumire atä å rä a må ndå ekagwo remove nä ni nderutire ĩmwe na ngiuma group nyingä må no cia kanitha å cio koguo niä nä ningä gä tå mi kä rä a gä atä kä atä gä atå mire nyume kå na thutha waku gå korwo å kä ruta ndå mä rä ri nä tuonite maå ndå nä marathiä makinenehaga må no makĩrĩ na hena må ndå å ä kaine ta Brayo agä korwo akiuga he hä ndä watwarä two na magä kå rutä ra mbeca nyingä må no na marauga å korwo å gä cokia mbeca icio makorirwo magä gå cangä ra Brayo no
Areta Brayo something male. Spokesperson. Tutio ino ni turona akiaria muno ni spokesperson wa gikundi. No spokesman. Wa thirikari. Wa kanitha ucio. Uriku ucio nyonia mitambo-ini akaretwo aruka ucio no mwana munini ni ndamurehire gikundi-ini kiu ni ndamurehire tondu riria twanjire ma project cia gwaka niguo ndakorire broker handu endagia mahiga na nimwe niageretie ni mwana mugi to mwana ucio no ngari cio ona andikite Brayo wa Darugoma ri ukimuria yake ni iri kwi imwe ri hatire nikio kwiria gikundi kiu ni gya gwikira andu maikara fake life atumere decision ya namba ĩmwe tarĩu ũngĩrora ngari ĩyo yakwa KC V8 rĩ woe namba icio cia mũico ũroe NTSA rĩ nĩ ũgũthomera rĩtwa rĩakwa wega na ikũhe nginya namba cia thimũ we no nyende arũgamie ngari ĩmwe ĩrute tu atumane namba ĩmwe ĩngĩruta ngari rĩtwa rĩake ngwĩciria no agakari karĩa gake ka Axio kangĩruta rĩtwa rĩake peke yake na ndigũcia ona nĩ karĩkĩtie kũrĩhwo Mombatha koguo ndigũcia no kaume ũcio okorwo nĩ ũcio ũranjũria ningĩ ngũria atĩrĩrĩ oto nĩ nyonire anga harĩ ena mbia marutĩte na mandĩkĩte Brotherhood magathi maikũrũkĩtie no nyende ona hizo kwasa ciandĩkĩtwo ngiri 20 rĩ no nyende ndiũ kana arutire ũcio wandĩkĩtwo totally nyarari tutwĩra 120,000 yeah 125 ya ngiri igana rĩa na twendi ũmenye nĩ kwandĩkwo tu kukiandikwo na interaction na namba icio cia mbere hara itia twendi rĩtwa nĩ gate tũrutaga ithano ngĩruta twendi tondũ we nĩ weu okay aingĩ rĩ marutĩte ithano ũndũ ũngĩ na harĩ na angĩ makĩrutĩte nyingĩ ĩronania biũ ũrĩa maprejaga mũheshimiwa ũguo maprejaga na niĩ gĩkundi kĩu nĩ twathiaga gũcerera aciari na no kĩrathio ona thaa icio wona wiki ĩno ndona Friday ĩno tũrarĩ kũrĩa kwa Mũrage Thursday bado kũrarĩ na Ikuru gũthiĩ kuona kĩ aciari nĩwanyita yarĩkia kuona aciari rĩ no ũrĩa kũrahiarire nĩndakoretwo ndauga gĩkundi kĩu twathiaga either ngari cigĩaga accident kana kũgĩe mbara nĩũronire mararĩ Friday kuona aciari haya wiki no anga yathiũrũrũkia ĩkinyanĩre kwagĩa mbu na iku kwagĩa mbu na Ikuru Muhesh gutinie ugitwira hindi ria mwathie kuona aciari ni gukoragwo na maundu mareyumiria urenda kumaanisha ni kuri na maundu mangi makoretwo magikika behind the scene tutari twamona nginya riri kuragire na kiria giki kiira twahota gukua na niho ndatengera gutikana utanathuka mu na nikio kwi mundu tangiuga nona na ngari icio tondu kuratuika yakwa ni face njikite ni gwika na mene ni gwika nginya 2023 tondu engine yakwa ni roko ya ngari koguo nie ndicenjagia face na ngari urireka atia ireka ngari icio rona nyingĩ ona icio wonaga icio igiriri ci hau ri bado ni face cia cenjio na nigetha icenjio ri imwe yagire accident tugithii kuona kwa muciari umwe tugithii riu na ikono murikana hindi tuokire turi othe nie ngimera ngocia ndika ne gatuika mundu afika ne muhujia ngimera atiri ni muona ore tucokete kugia maundu tugithie kundu na tukauma riu rucio tumira haria mbere tuturie ndu na tuhoerwo na twakwa maguta tutigakorwo twina mbara ireka atia iratuhura akono murikana ka mutaranda ka Brotherhood hindi twahakirwo maguta wega ndi hau na ndana post mbica icio kwaumite accident moki muno no anyita gugithie na twathi gwetha kirathi nginya gakiuria atiriri ni wagirwo uthi wathi kirathimo kwi muciari ugoka ukurite gukura niguo no riu mbia ici ndiatuika njokia ni murakena tubeca njokeirie Ndarugu tondu tithanirie mbia iria marire riria mokite ni mokite kuona mami no nyama iria marire na kiria manyuire ndarutithania ungirora ri ndiracokia ki ni njoketie mbia icio na ni njikirie comment-inĩ ya Brayo ungimirora wega ri ona ni kuposti riu thaa ingĩ ni njokirie mbia icio through Equity na ndekira namba ya Brayo hau
ati ni ndacokia mbia iria matigirie tondu ingĩenda gwitanio na ũndũ ũngĩcoka ũnyume na thutha. Ndingĩenda gwitanio kũigua mũndũ akiuga atiriri ni andeithĩirie mũciari wakwa nĩ ndũgamĩte nake mũno ndairuhu mũno na mai mamwe na mĩaka igana rĩa 102 mũtumia ũcio ũkĩmuona hau aramwĩkĩra na igua raria rĩ igua cia kwĩna cucu awano tu mangĩaria ũguo raria tondũ nyonie nginya akĩruta mbica ciakwa TikTok tũkĩaria na mami na reke ngwĩre and about in relationship thĩinĩ wa kĩhiko kĩa mũthuri na mũtumia mũtarĩ mũrahikania mũkorwo mũrĩega mũno no rĩrĩa mwoka mwĩ hamwe nĩguo menyaga anga ũyũ nĩ agũrũkaga kũgũrũ gũkũ nĩ gũthuaga mũndũ ũyũ nĩ ang'orotaga ũtukũ no rĩrĩa kwa ũndũ ekaga atĩa ndũngĩamenyire mũtumia ũyũ kũrĩ atumia marotaga nginya mageka atĩ ũrĩrĩ ũmenyagĩra ha ũyona mũthuri kana tiguo koguo nĩ ũkona ndũngĩhota kũmĩre koguo rĩrĩa njikarĩte kũrĩa rĩ ngaikara nĩguo ndanjie kuona gatara ka mbere gatara ga kerĩ gatara ga gatatũ ndingĩikara hau secondary niĩ nĩ njĩtigĩte kĩgongona mũno ndingĩenda mũndũ ũrĩa ikara akĩhũra igongona iria ingĩ ihandĩtwo nĩ maithe maitũ na igakũra we woka thikũ igĩrĩ Ngai akũhe favor ya kwambata we wona tarwe kila kitu na in fact na nikikuwa na ira makiniro kids makani turakikuria de to marona bururi tare wao magite na ka pride keho na niko ndirendirie kukwira atiriri ugithie thiini wa Islam iria ciethiri monaga mundu uria wi Karen na kuria kungiri e iguru muno na ari ona mathina make neguo nikio ndeugire andu matia guikara fake life na tau ngari ni igukomboro mweri uyu wo no matingihota ku maintain gukomboro uyu wothe ndigo ngori atiriri ni to ni muciona igithie musafara ri tugathii wega ri tiga yakwa mutura muonete hau ri icio ingithiaga ku tondu nditari uguo na ici mama vieti maigana ona ingĩ mutheka ni mapurado andu ti akigu ni acirikari amokite gwetha muoyo ri marairo ni gukurathimanwo ukauga Ngai ndathima tang'ani uria wina ngari ne no ndanero ndathima ta uria urahaya ke ngari koguo mundu ucio ri agakorwo agotia kwa budu Ngai akajia kwa budu mundu ringi ukora mundu ena thuti yo ni yago ira gweka atia ni yago kombora kaya ukomba ni uranyita nginya ndukuru ni maigana ini measurement ni ukirora wega no ne mundu ekete thuti uyu na uyu ungi ni uranyita ciugo icio thuti atia thuti ni wendo arathakara bũrũri ũyũ keguri maĩkĩrĩte cihana-inĩ othe nĩ ndiakwĩra ũyũ nĩ wengi no ũkorwo ũyũ wekĩte na ũyũ ekĩrĩte nĩ wengi keguri Maathai ũkoretwo wĩ part ya andũ aya for a very long time ona ti hĩndĩ atĩ before kanitha yanjĩtie nĩ ũkoretwo wĩ mũrata wa ona ũrĩa ũtongoragia kũu motive yaku nĩ kĩ na maũndũ maya mothe ũraungũrania tondu harĩa andũ ndĩronire makiuga o mũndũ atauma kanitha ũcio rĩ ona kanitha nĩ ũrathiĩ na mbere nĩ arakorwo na machungu mũno akanjia kũhũra kanitha ti machu andũ aya marauma kanitha rĩ kana marauma kĩũngano kĩu rĩ ti atĩ mena machungu nona nĩ ta ũrĩa Kenyans manogaga nĩ koigio terwo nĩ ũranielewa ũgĩthiĩ makanitha marĩa mangĩ rĩ thĩinĩ wa mwaka ũmwe rĩ ti mũndũ ũmwe ũngĩhunjia atĩ no we ũĩ makanitha marĩa mangĩ nĩ ũkoraga Sunday no rĩ nĩ kwaheo pastor fulani na keke atia hauji rĩu nĩ ndũmĩrĩri ya gũkwĩra atĩrĩrĩ ndũngĩrũmĩrĩra kaigi ũterwo no rĩndĩ rĩ nĩ ambaga kũhusisha no ũndũ ũngĩrũmĩrĩra onake naguo koguo niĩ ndĩ hau kũnina nyũmba ya Ngai aca ta rĩu hĩndĩ ndarĩkire page-inĩ yakwa ngiuga atĩrĩrĩ na kaĩ nĩkĩ makanitha bypass matekaga atĩa matabatithanagia tũĩ wega piũ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ mũndũ ahoerwo ahonoke na abatithio mauga atĩrĩrĩ nĩ twakei nyamu haha kanitha-inĩ tũbatithanie na tũgacanga mbeca tũkaiga mwathia gũcietha mwake rĩ cigeka atĩa cikaga koguo niĩ ndirĩ na njĩra ya kũhũra atĩ kanitha kana kũhũra mũndũ niĩ ndĩ haha gũcanũra andũ aitũ matigakue nĩ depression magĩciria atĩ marona andũ arĩa me mbere mũno no matirĩ mbere maica mau maraikara nĩ mamahe nĩ ũranielewa mũndũ ũngĩ akomborete bũthiburo nyũmba ya 5,000 no Sunday nĩ ũkamuona na thuti we wage toro wĩciragia umaga gwake nĩ ũranielewa na akĩingĩra harĩa ũngĩmũrora ũguo makĩrĩte maumĩte hoteli hau neighbor mahiũkĩte na thuti ũkamenya mekũretwo nĩ Uber hau muhe ciũria kĩũria we andũ ndĩrona makiuga atĩrĩrĩ ateti maita maingĩ nĩ mwendaga gũthiĩ harĩa hena ũingĩ wa andũ
na no kuhotekeke we ugithie haria wathiete ni tondu wa weingi uria wonete wa andu wi hau na wathie wakinya target yaku yaga gu succeed nikio urambiriirie kwaria maundu mamwe ma maria turonire ukiaria muthenya wa ira no kuhotekeke andu acio ingi hau ri twina makiria ya miaka 10 tuwaine naranyita na tugiciria ri tukiaji hau ni ukira mundu atiriri wethie wajio kaundu tuke tugu support na nie ri ku ndirugama garuiru nie nie ndirugama garuiru ndugama Narok East no ukorwo hau ni platform njega ya kwendia ritwa gwitũ na ni kwaragio Kimathai okay gutiaragio Gikuyu macokerie ni uranyita gwitũ kwaragio Kimathai nie ndi investor niko kaga support yukure tari ona ri Archbishop wa Ng'ombe ni ndathire gwake ngimuhoya rutha ni support mundu riku tondu ni baba wako wa kiroho amekuwa kin support the whole country na niwe wanajikira kabini ira nene muno tondu na makanitha ma independent maingi thini wa Narok East ni uranyita koguo ri oko ni kiutetiri hatira rukirokira ni nani na uteti to ni ndirugamaga ndirugamaga Ruiru kanitha ndirugama bypass ni ndugama Narok koguo ti atiri handu harokania na uteti ona hanini nona nie ginya redeem ire ndirathoma no ndahoire rutha thika support kioneki na micemanio rege ndano yari nie njuga ndi apostle apostle ni mundu wathi yake hingura makani taru no kwi muira wakwa gwitwo Daudi wa Kirisi ndikana mu moyo uria mukurino uria tumaga guo Daudi ithio tukuma Narok tugokira Naivasha tukiambata tugakora kurino marainira nja haria utanakinya Kinubi wapatite uguo ngamakora makinira nja ngaigua ruo muno ngona mbura ngiuka na riu andu amaraumia atia ngetonya hau ngamahe mbeca makamoria mabathi tungigura bia cigana na ari mwake ngamahe mbeca makarikia ki nona ndi ndacoka matumera Daudi atiriri kaima wage ukari muone uria twakire kanitha kiu ni kiheo giakwa gia kanitha ni tondu kigongona kiu gia kunjaririria ni ri ni kaririria ciana ciakwa tona ni haria ni nginyite mami akoretwo mutungatiri thini wa kanitha wa Full Gospel kwa ihinda-ini ringi muno kuria mwena wa Narok ahunjitie muno koguo ri ona kiria ndina kio ri ni njue kigongona nikio mami ekaga atia na ni riu ni hande kigongona-ini gitetere ki ciana ciakwa ya koguo ni tikiuteti wow tukiherera uhoro ucio ri hari na undu urathi na mbere wa mundu witwo Shiko na ni turonire Elias ni murata waku na ni kuratuika ni wa kanitha uyu turakorwo tugikiaririria we ta Maathai kana ta muheshimiwa ni urona ta undu mutawe ungikondo kanitha fati ko blame kanitha ni ufati ko blame tuge ni datha ma Full Gospel ni dekondo Full Gospel ni fati gukorwo ri part ya undu redeka ndahiro kwa part tondu cio ni murugamo wa mundu kiumbe twaria horo wa ma ndwagirira ucio ni horo wa mundu kiumbe Elias ri arathire Elias ndanathie Elias na Maathai eri to murata wakwa taru ni twari tucamanie nake ni ndoya maguru ndathi na ikuru ngamwethe tukaririe gwake kuri iki gutwara ginya nyumba na no gutwara ginya gwa Shiko mucie ni uranyita na no gutwara kwa Shiko mucie ginya na ikuru koguo ri ni twari tuthie kuo ona ni ndiari thie ngakome hoteli ndari tuthie tugakome kuu na mutumia wa nigetha tuhote kwaria maundu meri mata Elias ndahotire gwika atia kunyona na ni twaragia muno na Elias ni murata wakwa na ni investor tani turutaga ke wira umwe turutaga wira umwe wa kwendia migunda na Elias ni ari ginya nduka hivi na ndakoretwo ndamwe nie ndauma kanitha ri tondu ndahingukire maitho muno ri ni ukiuma handu ni uhingukaga tu maitho ngikoretwo ngimwita na rimwe tugicamania handu hetagwo Gikaona guku kona kuria tugicamania nake ku rimwe na mutumia wakwa tukiaria nake muno ngimwira munene thaici ingikwira unjikirire 100 rimwe ndungihotha na tene turena na njikirira milioni 2 ugeka because ufokazite na kanitha ndureciria horo wawe wa muturire akijiro nani ndaigua pio nie ndio niki kenyite ngimwira acha kwina thina Elias kwina thina ona nie ri mawira makwa ingarutire mwaka muthiru ri ndirarutaga ndiakora andu awira nio mareteithia na wira wakwa focusite na gutengera rucio tukahingura kuna kanitha rucio tuthie ina guku mathiko rucio tuthie na guku gwiko interview ya andu no na ngimena Elias ne kuruka na turaika hata tukakua rucio Elias akijena ni taguo turaika hata turakua ke rucio
tondu kindu kiria murariria muno atiriri kanitha ni gaguthika ni ugathikirwo mamu wanyu ni tukarugama na wero kondu kuruta ceciri ndugathikirwo ni urana watu maruta tu ngira areas ni twagirwo kuciria wega muno ni tondu haha hena thina eno ndurathira mbere tuto na tondu muciari waku ni muhoi Ngai na thie turi aciari tumereke atia tuhoerwo Ngai twike atia na nie ni honi ngimwira ni ndetire Pastor Kim o ambassador ura hutagia kamemero ucini tene thinacara ayuka akihoera niho ndahingukire ki ngita Maina wa OTC prophet Reverend Maina uranyita ngita Reverend Maina wa OTC ngimwira nanie munene kuhiana uhoere akinjira ndukamakene gukuhoera no kiondo kiu ri ni muratumite wega na he mundu uragucia karuri gikahora ajira ugu after kuhoera ri ono ko ndora direct-ini ri after kuhoera ngimwira nie ndarotire hena ndo igana atatu na ndo aya atatu eri mena tunyamu twa hoiti mutwe okay no mwendari no ko he na tunyamu ready bypass ndiko magweta maritwa ni undu wa maundu mao ni makani na kiondo kiriku giki no anita o he undu moi gira areas ni to brainwashitwo umakani haya gitekeu areas ana irori ni ndere tojoke njikara ha ngimera ni ndigũikara tondu ona mundu themora kwiria maguta niguo gia na bara gikani areas tia uikaria gitekeu we wa kuiwa onuraini atunywo na mathara uma handu hariku tia gwitikira tondu gutigania mawira maku pio riu nikuo howe katia areas ndari undu ngi areciragia ni ndio no turoka gutika gutua mundu ucio munene areas mande tu mande ndakuruta wira areciragia hero riku ni twatigire family no anyita riu mundu akiria raisi arahota kuingiria milioni 3 mweri ri milioni 4 mweri ri nena arutia wira ri agakora ndari kindu areka atia araingiria ndukuguruka mwecimu kiuga uguo urageria kuga rimwe ni tutwikaga ngombo cia witikio tukeriganirwo ni ithui enyewe tuga concentrate na kiungano kana kanitha muno makiria Ngai ri Ngai ale mukiugua kiumbathe oigua ombire thikũ ciga akihuruka yake na akiugaga etherwo muthenya ki murute wira mwiki atia kuri metikitie juma niguo magirwo kuhuruka mathaithe Ngai wa kana tiguo aithira muno metikitie Friday niguo magirwo gwika atia kuhuruka metikia ki na ithuĩ twitikitie ni Sunday mari aguruki mariko thiini wa Deuteronomy 14 kuma hau twendi wambatite yugaga atiriri na muheage awarawi indo cianyu to matiri indo ciao murawi agirwo guikara kanitha mukamurehagira gya kuria atekuruta wira ngiahoyagira ku ndairo kuruta ginya wira ake no kumuhoera mundu mwega kundu kuriku ku no ndonero bwaikarage kanitha nake ni aruta wira ithuĩ twero twambate kĩrĩma-inĩ tũgatue mĩtĩ rĩ tũke twake kanitha njũkane korwo ihagai muthie mwatue mĩtĩ mũke mwake kĩ kanitha ndonero ũke ũtũre kũu ni wake kanitha ucoke mawira kĩ maku koguo the problem thĩinĩ wa kanitha ũyũ na ndijũĩ andũ aingĩ nĩ moĩ ũguo nĩ ũkumbacĩte andũ na angĩ makumbacĩtwo nĩ kwenda gũthiĩ gũtheka na gũtekũrio kĩũria woka atĩa kana woka wĩ mũrĩu kana woka mũcogothane na mũndũ kũu ũgĩe na mũhiki kũu that is the biggest problem na nĩkĩo ĩna andũ no reke ngwĩre na reke njuge onokorwo ndikũgweta no nĩ kũrĩ mwaki wa ngũ nyũmũ nĩ kũrĩ mwaki wa ndungu ciĩtagwo mwĩri he mũtĩ wĩtagwo mwĩri nĩ hardwood mwaki ũcio ũngĩwĩkĩra riko nduonekaga no nĩ ũikara ihinda iraihu mũno no kwĩ mwaki wa nyeki na mabebe rĩrĩa mũtũgũtĩte rĩrĩa kwĩna andũ maracimba ũngĩwĩiga harĩa wonekaga nĩ andũ nginya me mũrĩmo ũrĩa no ũthiraga na ihenya koguo andũ nĩ mohĩge mene mĩaki ĩigana kwĩna mwaki wĩ ndungu wa ndungu wĩ west na nĩ kũrĩ mwaki wa ndungu wa mabebe wĩ bypass. Yes. Okay, tutige na kuhura kanitha tutigake hena turahura kanitha. Kiuria kingi ngwenda gukuria ri your take hari uhoro wa shukuri when urakumithia uhoro wa GBV.
niä nä ndarega niä rä hakwa niä ndigä te kä rogo tona ndä kä rä ona kana gakairä tu na niä ndä kä rä ona ndä kä rä kä hikanä tie na ndä kä rä ona maitå na mwarä wa nariå maitå nikona hata masista zangu koguo niä ndigä support å guo na nä å cio nä å nyamå må nene må no no nä tondå areas nä ndä må areas nä ndä må na cikå nä ndä må na wĩnyihia wa cikå nä ndä å nona ta rä u juzi arä a mararä nao rä a manjä hithire nä maramaka må no tondå cikå marä na andå hamwe na gakundi kau å raigua handå na areas nä monire å rä a kwarä na maravidavi macokete kå igua horo rä kå å cio nä å ranierewa koguo niä nä ndakomithia gä ko kä rä kå ndakomithia gä ko kä u na nä kä o ndä rageria kuga na ngauga må tigecie nä areas njerå we mwene nä the spirit ikamå ingä ra nä getha nine må tumia å rä kå tondå gwä ciria må thuri wä na hakiri kana wä nomo no athece må tumia rä a mbere athece rä a kerä na athece rä a nä hinya ona tondå andå na wanarakara ona rå me no mahä ngä canaga rä å tagä kä hå ra må ndå å guo må ndå kå ciarä mwana kana må rutaga wä ra nake kana mwä ndå gå ndå ngä ka å guo but må ndå å nä erigä two tiwe na kuratuika tiria mbere kumuhura wewe ni ukoretwo hakuhi nao ri karugano kao kahana ati tondu kuratuika tiria mbere kumuhura kunegenania no tibara kunegenania ni no mo ni mtamarika kura ni manegenania ni na titene o riria twanjirie 1 2 3 ri hau niho riu yuga jeru majirie kugiana ciko kidogo na rimwe ngimuria kama brother uraguruka toni anyitithitie muka ni kurero ni kuhija munyitithie hau na munyitithirie akiuga ni muici ngimuria weka uguo niki to mutumia ni ahuria kinja murata guo ri ajeka ngimwira ciko ni mane aweka uguo niki giatuma ciko kinja ni riu ni nguma ngimuna ndukaume na ciko ni ndamwitire Masai Mara mena murume mogiuka nginya Masai Mara na twari na andu angeri nginya ucio mwanjiriria ni na nikigia na wira ngitwo njoke Nairobi ndaumire utuku koguo tutiahotire nie kwaria nao no ni mokire niguo mekire atia no na kwiyona mubatha ukigia bado na mucemanio munene tugithie nao ningi tukiaririo horo riku koguo ri makoretwo makigiana no ni business ni wira rĩu ti ũthiũrũrũkania nĩ kawĩra na nĩkĩo haha ngwĩcianga mũndũ arĩrutaga wĩra wika ũkarutĩra kona ĩno na ĩno ĩngĩ tondũ rĩu rĩngĩ ũkuona Elis nĩ ekuga atĩrĩrĩ atĩ mũgũnda anga nĩ endirio mbia nĩcioirwo na itirarĩha mĩgũ nake mũtumia nĩ ekuga atĩ anga mũgũnda anga nĩ ũthirire na ũrendio anga kĩri nĩ ĩtigekwe koguo nĩ biacara hau wa mbere hena business na nĩ ũndũ wa kũruta wĩra hamwe na agĩcoka nake Elis akĩruta nonsense akiahiana ni andika mutumia wira-ini ati ukandika mutumia kuginya musara kumurihaga endi man ni ngirta wira tocio ni wanyita ngirta wira toriko riu hau ni wakoretwo agi nake giciko ni akoretwo akinoga muno ni masira mau no ndigũcia nĩ arĩa kinya hau okorwo mana fight to ndamũririe Ciku ndĩ kwandĩkwo arandĩkĩtwo nĩ mũthuri wake kana nĩ kwandĩkwo marandĩkĩtwo kambuni-inĩ ĩmwe kũringana na information iria irathiũrũrũka kuma mũthenya wa ira kũratuĩka nĩ kwandĩkwo mandĩkĩtwo nĩ kambuni ĩmwe kũringana na we ũmoĩ nĩ kwandĩkwo nĩ kambuni ĩmwe kana nĩ mũthuri wake ũramwandĩkĩte kũigania wĩra okay kũigania wĩra ũgoka wĩna kĩoneki Ciku nĩ arutaga na kambuni ĩngĩ itekũgweta haha tondũ kũndĩte njũke ndĩmĩkĩre marketing ona ti wega nĩ gũkena gĩkena ndĩmĩkĩre marketing kambuni ĩyo yandĩkĩte Ciku rĩ yendagia mĩgũnda makĩoyana makĩendana nake makĩoyana tũthiĩ tũkaige wĩra na Ikuru twanjie kwendia mĩgũnda akĩmwĩra nake akĩmwĩra atĩ no nginya nduĩke ciaho na ndĩona akĩna o hau akĩona kĩonana ciarĩ mendana ukiaria ni uraiguika muno to uracoka mwena wa Elias na arume maita maingi ni mukabanaga no kuhotekeke ni kugeria urageria gukaba muruna waku ndiamukaba tondu okay nie ndigĩcia no eke gĩkota kĩu because nie tuthiĩte maũndũ maingĩ mũno tũhũrĩte Serena nake mũno ũthiĩ nginya Tanzania bũrũri wothe gũthiĩ ona kanitha yakoretwo yatũcenjia nĩwanyita bado no ĩtũteithĩtie tũhũrĩte Serena mũno no we agĩhũra mbũthũ nĩ arĩ ka pressure kidogo no arakare
Gwanyita no arakare ti ati ni mwega wenda kugarari boto akimbothesa ndikiuga uguo ni atigire ni ahonokire no kuria nditigagwo biu ungimitiga o rimwe wahota kurwara no no akora tarari sa no ni ndirakwira atiriri kuringana nake ndirauga ati ni ekite wega u ni undu wa magegania taru na mutumia wakwa ni murata aranjirie ungihitio support murata guo no kuinuka ingeinuka to niguo kanje karo rucio ngimura nie ndingimu support but iyo ni undu uria tukoretwo tukiariria ngiuga Elias ni murwaru mutwe na andu matireka atia matiraigua na to Elias murwaru mutwe ono cio rona ati akiandika nginya kagira video cia mami iria twathiite ndekete na mami TikTok ri wendo ono cio ni muguruki na akakijira njokie mbeca na nginya we nuona nginya we ucio urathi kunyandika hau ndamuheithirie ra guita material kuu ada ya ciringi 900 akagirio ngirebunjwo akineo nginya tukihitania na niwe wa mbere ugakundugiria kanua akita spokesman na niyo nginya ria kaumire mwaki nigetha bia ciake cieke atia cioneke o to ria gukuma mwaki nginya bia cia Naroko cieke atia cioneke na in fact reke ngwire ithio ni raithi muno andu ana Naroko ni tukwiyeheria o to ria ria kimarathi meheretie tuyeheretie nginya tuhunjie Ngai nama nigetha twehererie horo uyu tuingire horo wa politics ni wewe mheshimiwa na maundu mengi ni maragithi muno bururi-ini witu ni kwirira urerire uria wothe waneka nigetha tweherere kanitha biu muno Ngai ndirerira niki ndathiite guthukia image yakwa kiu nikio kiratuma ndirire muno tondu ndingioirwo hagikwo handu ndihuragirwo ni thimu tarike kuria message iria meme haha ri ni magwiti kwira tuteithie mwana ateithie ti nyumba maugiria atia na mbeca nyingi ni twarehire cekia ngaki tukiwa tumukombere mbeca ucio raigwa kiwa cokerio mbia na ni ndiramwirire ucio ndikara kwa mubunge wa Gatundu ucio rauga acokerio mbeca we ugite no kombani areka atia ni ukombani nigetha wira wa Ngai wiki atia uthi na mbere riu we nake akinya hari akihingicika gugituika ni ahea ni ndungikararia mbere ya andu na we mubunge to ukihurirwo rwe biu no neritwo ni turi kurihaga o ri irikaga atia iri kionekaga riu ni ho hanyithite mwaki koguo nie ndingirira muno no ni nda waste my time ihinda iraihu muno no ni ndahoya Ngai uria utura moyo arugamie kigongona kiu na akirugamie na njira iria iho secondary na ria mwisho piu ni tondu ni ekwirorera na ni ekwirwo ni andu ake maguta mau maitiririo ni Archbishop mau aitiririo ni mahiu muno na ni manene muno aga guthikirio uria erirwo ara guthikirio uria kiri atia erirwo ni megutuhurithia na mekuhurithia nginya acirika ni meguthira na ni meguthina tondu maguta no nginya wiki atia utungate kuringana na meto iria werirwo wa keri na wa muico etikire na ndimwandikire message nene muno haha ndamwandikire ngimwira oye maguru acoke kuria kwa Bishop wa Ng'ombe netio uramwamurire no uramutirie tuikare hamwe tuthie turekererio ta mwana uria arekagirio ni muciari hatari ngurutano hau no hothie tukahone arega twika uguo ndageciria ati mathai umuthi aria ri ati ni kwahona aca onake ndeakigia thayo ngoro-ini yake na andu ti akigu andu ni ogi no ningi andu no magerire tarugo ndionie mundu auga mundu no agembia cia uthi church icoi no agithie haria angithekera nigetha tweherere toguo muthia korwo akiuga tweherere uhoro wa kanitha ni ndiraiguire ukiuga ugithie kuu account yaku ni yathomaga kuma milioni 10 riria withi na ni wari na aruti aingi a wira no uhote kuhonokia mundu wi hau ndakanekore ugwati-ini toria wekorire ukorwo ugitwira hihi niki giekikire nigetha ugakora account ciaku ciethi na ugakora nginya aruti aku a wira ugicoka na thi handu ha guthie na mbere tondu twi twaingira kanitha-ini tubatie gukura no ti gucoka thi au ri ndakora mbere ri kufuatana na mundu na mundu uria urafuatana nake ri okirie ke ndathie wira okathinya akuya muthie mukorure ti mwathi kuruta wira wa Ngai noranyita andu ndugakora Ngai uguo muregere theri na guoko no mundu ucio ureka athi na mbire kuroka wira koguo watigania wira ki
nä å ranyita å ngä akorwo kawä no å rä Aca. thondeka rä rä a twarä maga mä gå nda å ngä ra å thiä å cimba no wone kä ndå ä ti å cimbe å må thä å hande rå cio å rä mä re å cihå re ndawa å coke å gethe yå ngä rå gä re ga step kamwe no å gethe kä ndå koguo the biggest problem nä kå rå mä ra secondary agä korwo handå hatarä na spirit njega ä akorwo hatarä na spirit njega hakorwo hena andå å tigä tie itangiuga kwa tha ici no nginya andå mangä rä a mathä na maingä må no nä wanierewa no nginya andå mangä ka atä makå rä a mathä na maingä må no koguo må ndå må gä nä må gä amenye kũu ũtonga ũgacoka rĩrĩa andũ magacoka independent mathi marekererio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kwĩ mũciari tugaga atĩrĩrĩ ũngĩenda tĩa thoguo na nyũkwa ũtũre mũno gũkũ thĩ na maũndũ maku magacĩre nĩguo ũngĩaga gũthiĩ gũtĩa nyũkwa ũngĩaga gũtĩa nyũkwa na thoguo no ĩke atĩa nĩ ũkũrĩa thĩna rĩu ithuĩ twatuokire tũkĩamba kwĩgana tukionia ciari itu tukimacambia twekire na nio magutua mundu no na nguo iria wekira ri watuma ta ciao ta cia kwanyu riu the problem ni kuria gucokwo gwacokwo na nie ndi muthuri wa kiama nie ndi muthuri wa kiama nie ndutite mburi ciothe koguo ni gucokwo kuria tuririswo na kirathimo twaririswo na kirathimo ri kanitha gukura na andu ake ni megwika atia no riu ri aria marituhirwo ri acirika nio marekaga atia murikuaga mugathina indo ciaku igathira ukaharakana tondu bishop RID matiarekereirie mwana wao na gikeno acoke aturie ndu enyihitie atari na kaundu ngoro-ini arekererio na njira ĩrĩa yagĩrĩire andu acio mothe meke atia mateithike nona nierewa that is the wisdom bila hiyo ona kaihũria andu milioni vote nĩ reke ngwĩre no gakorwo kena andũ aingĩ no andũ aingĩ maroka na arĩ oneka mũtu na aingĩ nĩ arĩa matainũkaga na kĩ nakĩo haya ũkore mũhunjia wa ID kana wa kũrĩa kũngĩ kana kanitha iria ingĩ itekũgweta rĩngĩ kanitha wake ũhothagwo 5,000 kana 10 nĩ wanjia kuga mbia icio no igũre mũtu ihe acirika kweli no Ngai wa kũrathima kwĩ acirika aingĩ rĩ tia kũmahũnĩra atĩ mbia igayano na kĩ na ũĩma ona ndũragana nacio no cio ũrarĩa so that is the biggest problem na kĩhumo gĩa thĩna tũtirahũrwo nĩkĩ ni ndathire ndiro ciakwa ikĩrũgama bado mĩgũnda yakwa ndĩkũgũrwo gũtirĩ ũndũ wathiaga na mbere nĩ ũranyita koguo wona maũndũ mangĩ makiumĩra rĩ nĩ mbara na ndamwandĩkĩire na ngĩmũhũrĩra akĩnjĩra nĩ tũgũthiĩ acoka niĩ ndingĩnyihĩria mũndũ ona menda kũgarũra gĩthii kĩu nĩ magarũre nĩ ũraigua nĩũranyita na maguta nĩ marĩ mwaki o ta ũrĩa ona thaa ici niĩ maguta make nĩ ndĩmanjĩte na hĩndĩ ndandĩkire page yakwa ngiuga nĩ ndĩte maguta make tondũ ndatuire meke atĩa no na ndĩte maguta make na niĩ ndĩte mũthuri tondũ ona Ngai kũrĩa igũrũ ena athuri arĩa mamũkontrolaga maikara mũmũrigicĩirie koguo na niĩ ndĩ mũthuri agĩrĩirwo gũthikĩrĩria ndĩmwĩre ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo na athikĩrĩria no kanitha ngũcoka Koguo ngĩgũthikĩrĩria kanitha nĩ yani very fast twamba gũthiĩ kũhoya mũhera na tũthiĩ tũrathimwo nĩ Archbishop mũthuri na wa ng'ombe yes koguo wĩga kĩambĩrĩrĩtie maũndũ maya nĩ kwamba gũcoka harĩa Mbaranginyo twagũcoka kũu andũ nĩ mathira mathira take akwe story nĩgetha tũrekie oro ũcio na nĩgetha tũke ha mũtumia wa Elias ĩno ndiendaga gũka niĩ rĩ tukianjia kuhingicanaga na mutumia wakwa ni ndio atumia ri ni njiguire ukiuga wa mbere ri tukagiana ta kuguruka wa keri roho nigetha uyu eke atia o athie tu kana kume ngoma na ni undu to ni nduragia ndu ri gatoha tukaigua na mami itu ni muhoi mami no mamandeithitie uyu wa keri ri ĩno tũrĩ twahĩtania nake akarakara ngamũkora ena kahiũ na thani atĩenda kwĩyũraga ũkũhanda issue ĩyo atĩa ũnjĩre atĩrĩrĩ ũyona atĩa kana ũyũ ũngĩ nake nĩ aroete kahiũ akĩenda kwĩyũraga na tũtiahĩtanĩirie wega Miss Cheat no nĩ andũ nĩ mahĩtanagia twahĩtaniagĩra kangĩigĩra mbere ndamũkorĩa kahiũ na thani ndamũthaithire ta mwana kibuna baby wana unafanya hivyo anataka kujua kwa nini si unajua na mimi nakupenda ndio wanyita era kwĩyũra koguo nĩkĩrona akiuga tũrore mũno he spirit reka atia ngĩũria wakĩoya kahiũ nĩki
hapana, mimi nimechoka na wewe, unipatia attention, unisikizi. Hiyo church ukiingia unatoka, ngemulia kanisa okira. Ukiingia church unatoka gaza ile unataka. Na ukitoka hiyo church unaenda hizo meeting ukuji huku, unaga time yangu, mimi wacha niende nikufe. Ngemulia kae mukegu, ora tigaba ukiumio thi handu hakwe yoraga. No anyita. Koguo ndaria kiugo kiu, ndandaheana nie na ndiagirwo kweana ndeto icio. No mutumia akwa ndanamukora na kahiu na thani. Aira kwiyuraga na hito ntuhitanitie na ararira ma ukona uria ahiana muruthi. Ndiruka mutumia akanini aenda kuraga. Na rito de mjaja no na ndo atwenjaga nderu tuko turi oge na ada mege hara matire atira ida ikimwariria wega ngimutwara hau ti uguo ngimutwara Tanzania tugithi gucera Tanzania kidogo ajira thina wa no ono ngimuria ndahota gutariria thina wake nikiwe nirania kogo ndakora there is a spirit iho ya kwenda kuninana na andu magakumirora ni gwika uru muno gitekira kuria kiuria giki kimwe kwi mundu ungiuga atiriri kuringana nawe turona we mundu wa Ngai wa kanitha no he mundu ungiuga hihi ni unyuaga kindu gigatuma uhinguke maundu mau uraria ni kindu unyuete kumaira ndinyuete riu tondu twagitire ona ya ni ngijuga ndio endereda ucokaria andu aya tondu kuri na andu marauga we kindu urakunda atiri andu aria manguhiririe atutindaga nao ri ni moe njaragia uguo ni aria itoka ha mitambo-ini iriu ni miaka 10 ona tiga uguo ona ndigitindikara ira kandumanira njaritie ma ni njaragia ma ungikinya andu ni njaragia ki ni njaragia ma na nginya cibure mwagu twakajara na leo mheshimiwa usichamuke ejamuka na tiko nyua nie ndinyuaga njohi ndinyua bangi ndinyua thigara mundu wothe wa njohi na thigara no mumenye ndungimuriguo ona ungirora ko niguo na mamini oyu guo na tikorega igira kunywa tondu na theri cingi cinyua no ni kuria ndereire uri ngona kwina andu manyuite muno ite na ndamateithia na ngiona njohi uri ari gia westire mzai kidogo agigakiuga auge ahonokeri ni amutereire kahinda kane ni ndunginjira nyua ge 15,000 na ndina mwako na mafundi ni marenda mbeca na ndina maundu ndireka ko ndie kindu nyuite ni ukinya ndiakinyire mwisho ndirona undu ri ndari kwenda guthi kugiriria na ikuru ri ni wahanika no raniita undu ri nderirwo ni prophet oyo Reverend Maina wa Utizi ati kiondo mathai twahoya ni kwambuka kireka atia kirambuka ikanga iondo mugitume ngimwira akinjira ucio ni muguruki ni oranyita makiaja matie muthikagiriria ngiuga thikiriria imuthuri uyu undu arauga mundu ti wa kawaida thikiriria imuthuri uyu koguo ri nie ndire kindu huthirite no ngianjie magikirehe thina riu ni uguthii na mbere na kwaria kana ni ukwamba gupost hanini kwaria no cia Mombasa ngaria mara ya gucenjia reke twambe tuhorere na macio na nitakuonekana korwo ndeto ici cia ciko citinaumĩra mũheci ndũngĩraririe kana nĩ kahinda kangĩ ũretereire kana nĩ kanyoraga gagakwaria nĩ ngiraririe yaraia nĩ ngiraririe ona ndo ici no ngwaria ti atĩ ndigĩte kwaria mathi magicenjagia na nĩ sau no marahũrĩra thimũ amwe ũguo makanjĩra nĩ ũtũringire mũno tia ũtũri ngamera cenjia ikayo koguo mathi mara ũcenjia maũndũ nĩ ngwaria mũno na rĩu tondũ nĩ ũrethwo rĩu ũhoro ũcio naguo ũratwarana naguo atĩa ũcio nĩkĩo ũrona cia harĩa thigari ũrathiĩ na ũgitĩri bamba tu bamba magĩganguhĩrĩria rĩ cia harĩa nĩũranyita na ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere itekwaria nĩ twandĩkĩire Safaricom ira email turenda kumenya nũ ũrekire rock na ndahũrĩire director koguo nĩ ngakorwo by Monday ndĩmũhete riboti nũ wekire location rĩrĩa akĩnirũkĩtie akĩmenya atĩ ndĩ na area ya TRM na location ĩkĩonania nginya nĩ ndĩragera Blue Spring ũndũ ũcio othe twĩ naguo koguo rĩ na nĩkĩo maratengerete na kũu kũnjetha na ona ngari ĩrĩa yothe ĩrandengerire ndĩroka nginya Ruiru nyingĩrĩte borithi ũndũ ũcio no tũkũmenya to kamera cikirio bara nĩ tũkorwo nĩ ngari ĩrĩkũ ĩratũtengeragia koguo rĩ ti kaũndũ kanini atĩ ũguo na nĩ gekuoya mwerekera mwega na niĩ ndiramaka reke ngwĩre tiga ũguo njiguire andũ akĩrĩ maramaka ndĩkĩguoya mũretagĩra njikare hau ithuĩ
wera agwe ndie ndigaikara hau njuragwo ndirathire ta ngari na mandengeria ndiarugamire borithi ndathie hitukite hau obine hitukite mokite eni. Wow, tukirekereria mheshimiwa no nyende hiyo korwo kiariria families aria makiri na kuciano tariki cia kimucii nigetha higo githema maundu ta maya maragikorwo makiumira. Yes. Okay, kire kiuganie ta mathai ngiuga micii irugame na metikire gwikira Ngai muno. Second tha ici ugo uchumi ukoroto withi andu ni makona pressure muno no nginya andu metikire ku balance ke maundu andu metikire ku balance maundu na kuiguanira tha o enyewe kwinyihaniria kila mundu uri ungi na kwenda mundu ucio ungi first of all thini wa kihiko kana family yaga wendo niho kurehagira ke thina no hena wendo mundu nihota kwinyihiria ke uri ungi wambe utue mundu uri ungi ni mundu wambe mundu ucio ungi umwe uri ungi ndagwikire wajie guthondeka ke uguo ni anyona mariko mauga ati love your neighbor ri ukiro ria wendete tari mundu ria mukuanirire ona nyumba koguo oikoro mutumia waku ni mwendete piu kwina kaundu tangika oko muthuri waku ni mwendete piu gwi kaundu tangika atia ona atumia ni mari unyama ni matwikagira kawayo kanini tukario kahora tukweka na ithu athuri ni tuohigire mekira kawaya tukaria irigo ri gacaki waya stiri ya waya ke yothe na avocado ni uranyita koguo ri micii itu ni gie na wendo andu maiguanire tha ina njira iria ke nene tuiguanire ke ndungiona mbara ni uranyita arabu muge tigetikire micii itu kuingiririo gatagati ni andu angi to the more aingiririo the more aingirwo mucii waku ni mundu ungi ati no arakwa advise ri mucii wa gwaku ndungihiana gwakwa ni uranyita tauni ni njui mutumia wakwa nendete gucera ria ndakorire uria hiana ri ndamwiri atiri o ende arite ndege ni turathie Tanzania nwanyita ndi turathie Tanzania so koguo ri ni wega hiyo itatupea copyright nwanyita kabisheni kwanza nwanyita reke mambe mahorio yo ndigo tutwara handu tukwedit hau none utorigithi na no igua kuina Maragire kuhoria kabura yo ni karia kabura ni karia iko sawa iko sawa mwambie dakika 5 peke yake nyara ninafikiri kikatu ki politics turekerie tulikuwa tumemalizia mwisho reki ugo kwa reki wa family ama tunaendelea reki hapa wogera na redi mutumia waku wakorire ni endete gucera utauda akoria atiriri mutumia akona endete gucera ndenda akoria handu hau ni handa kurehe thina ndamwiri atiriri ani tuguthia Tanzania nyuma na kaundu tuguthia wika ku agiambe otie gwika uru twabe tuthi Tanzania wacoka wike atia wike uru tugithi ku tugikiaria tugicoka twi sawa no anyita na twakiaria maundu makiagirira hagicoka agitanyina tuka tuikara thi tukiaragia no wakora muico pio ri wakora atiri no nduikire koguo ri kindu kia mbere ni njui ni wende mundu uri ungi na ndugataro ni mundu uri ungi ni uranyita to kuri andu matakenagira muringi muci wa mundu urugamite ni uranielewa andu ingi matikenagira muci wa mundu urugamite tauri muthuri ucio gwitwo murata wakwa area cire makoragwo marutite wira munene muno na Ngai akamarathima ona mugirikana event twekire rimwe na Ikuru ya launching migunda event nene kogo kama ndagikenio ni uhoro uriku koguo na ningire turathiite gicagi kwa gucera kuraihura andu na turamahe mitu ni kuri tu shaitani twa gicagi ningi turumagirira andu no anyita na mundu agithie gicagi ndaga kuhoya na gicoka akaho no ningi rategemea ri babanyu akiroho nu nigetha gakorwe na kaba yaku tuhema ginya hau koguo micii ni coke nyumba ya Ngai no twirie thoguo waku akiroho nu ni uranyielewa
koguo kiu nikio kindu kia bata na mitugo ya thoguo akiroho ihiana atia ndugamirute kuu utwarite ningi gwaku muci. Thank you. Kiundi kia mwisho ri ni gia politics. Kuri na horo wa shisha na ndone tukiariririo horo uyu wothe. Weta muheshimiwa na ni uceraga na heshimiwa ri. Ni urona andu aingi muno ni mara complain uhoro-ini uyu. Thaa ici uria guikarite ri ungirariria andu atia uhoro wa nyamu iyo. Okay, ni ndaugite ria twari Dumberi ngiuga twahena 2 weeks ni tugucoka kiharo-ini kiu okorwo matigukorwo matucokeria NHF. No after dauga uguo muthenya ungi kiharo kiu gikiro gitigakirwo mucamanio ithuĩ tũngĩkinyĩrĩria thirikari kũringana na SHA ũrĩa maraugire na icio marauga no iteithie andũ tondũ no ingire thibitarĩ everywhere. Gũtirĩ thibitarĩ ũngĩtangĩka atĩa ũtangĩingĩra no ũthondekwo, no matigĩke ta system ĩrĩa NHIF twaingĩraga ũgekĩra ID number ũkarĩha ũhoro ũcio ũgeka atĩa ũgathira. No rĩu ũrakora atĩrĩ we warengwo mbia cigana ũna niĩ ndarengwo cigana ũna na tondũ nĩ ndarengwo rĩ wathiĩ thibitarĩ ũkerwo atĩrĩrĩ ndĩraruta wĩra. Koguo Wanjikũ ndaramenya rĩ nĩ kwarorete tondũ mũrimũ ndũĩ nĩ ũkarwara rĩ mũrimũ ndũkwĩkaga nĩ rũcio. Koguo no tũrie thirikari na andũ arĩa marũgamĩrĩire na tondũ nĩndaigua MPO wa Gĩkũyũ ũgĩtwo Icũng'wa nĩ ararĩria ũhoro ũcio mũno ũndũ wĩgiĩ SHA atĩ nĩ njega na niĩ nĩma mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere nĩ njega okorwo nĩ kũrutithio wĩra wa ma tondũ NHIF rĩrĩa rarĩkwo kwa hena ghost workers aingĩ mũno nĩ kũrĩ ma ghost hospital mararĩkwo gũtarĩ. Koguo nĩho thirikari ĩrĩa ateagĩra mbeca. Koguo nyamũ ĩno nĩ mamĩkĩre system ĩyo rĩ andũ mamĩhũthie atĩ andũ othe nĩ mekũingĩra na yanjie kũrutithia wĩra immediately kwĩ mathibitarĩ tũtegũthiĩ thibitarĩ icio tũkerwo tũtireka atĩa tũtirahona. Koguo niĩ no hoe tu metĩkĩre no okorwo nĩyo okorwo ti ũguo matũcokerie NHIF ĩrĩa tũramenyerete tondũ tau niĩ mami ndĩmũtwaraga kiriniki kĩu ribaro. Koguo acoka thutha wa mweri. Koguo rĩrĩa ndĩramũtwaraga rĩ nĩndĩrathiaga agarorwo na ngarĩhĩrwo nĩyo rĩu ndĩracoka mũndũ angĩhĩtia akome Ngai na ndagakome Mwathani ingĩcoka mondo mbeca nyingĩ mũno. Koguo nĩ matũtarĩria atĩrĩ ĩno cina SHA rĩ ĩkũruta wĩra kuma rĩ na ĩkwenja gũteithia andũ kuma rĩ system ĩyo gwĩkwo atĩa tia gũkorwo ĩ thĩ nĩgetha andũ tondũ Kenya mona system yanjia gũthiĩ thĩ rĩ nĩ mamenyaga nĩ thĩ ndirenda kwanũrwo no anyita tondũ rĩu rĩ ta rĩu niĩ mami yake SHA nĩ ĩtĩkĩtie kũingĩra niĩ yakwa ngeretie ndĩraingĩra ya mũtumia wakwa na ciana ngeretie ndĩreka atĩa nĩ ĩregete kũregister. Koguo magerie kũmenya nĩkĩ gĩtũmi na nĩ atĩa tũngĩka. Second na kĩndũ kĩa mũico mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere kana ona tũgĩka campaign twaugĩte andũ akũrũ matikarĩhaga insurance. Koguo mũndũ wothe ũkinyĩtie mĩaka 70 rĩ nĩ aheo insurance tũhũ nĩ aheo insurance ke na mbia cia andũ akũrũ rĩ nĩ mongererwo kuma 2,000 maheo 6,000 na insurance makaheo tondũ no tũrarengwo mbia nyingĩ gũkũ tũrarengwo mbia nyingĩ mũno. At least atumia acio kuma 70 rĩ nĩ meyoneire wĩyathi ũrĩa ũhiana na nĩ magĩire thĩna na rĩ at least makĩenjoyo hanini. Na ngũcokeria mũmbi kĩũria kĩngĩ tondũ no korwo no njage platform ya gũkarĩria ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Narok East gwitũ kũndũ gwĩtagwo Enosia Ndama kũrĩa ngarũgama nĩ kũrĩ mũthuri gwĩtagwo General nginya mũthenya wa ũmũthĩ akorwo na rithathi 2 mwĩrĩ cia hĩndĩ ya mau na nĩ tũgũthiĩ na inyuĩ kuo tũkamwĩke interview nĩ kũmũtwara muone mũthuri ũcio mĩaka yothe aikara maisha duni oarĩthie akamũgĩra kamũtu no rĩrĩa rĩngĩ thirikari ĩrenda kuoneka nĩ kũrehete mau rĩ akagĩrwo akaonanio mbica-inĩ akainũkio ndarĩ ũndũ ateithĩka na na rithathi cirio nena mĩaka rĩu ĩrorete igana na cirioha ndanenjoi mau yake oneke ndanenjoi we atheni na ndio nyũmũkĩreng'ana nĩ gũthurana tu mwarĩte raini ya arĩa matũraga gĩthaka makĩhũrwo makĩũragagwo angĩkorwo ũcio arĩ o hau mami nĩwe warugagĩra andũ arĩa manyitagwo tondũ nake nĩ agwĩrĩire arĩ na ihu athũngũ nĩ ega mami manyitwo arĩ na ihu agũkua atarĩ arĩ ona 10 ya mau mami ena mĩaka 102 akĩgwĩra arĩ na ihu rĩu we rĩ ndarutithagio wĩra mũnene we nĩ kũrugagĩra abunguo manyitagwo nĩ macibũ na na iria maiguigua cigĩtwo ngati rĩu we akĩiguĩra otha nyonaga mami tarĩ cibũ amwĩrire naruga o mũthenya kĩrĩ hakuhĩ niĩ ndĩrugaga akĩrwo wendo gũthiĩ gĩthaka nĩ ũranyita
so na hetore thimo ikaidavyo mukuru wega hamwe na jenu ucio mamutaririe uria maririire bururi uthina na nginya omuthe matiri mara riu nyonaga angimeta mau na anga maroro aga meitaga dio ya gau gamaka ndamenya athuri aria mena roko aria mari general mena rithathi mwire na matire mateithike. That is true. Hana kiundi kingikaturekereria hau gucihonekerie hau kirekereria tukurekereria hau na tukauga Shiko ahone na ihenya. Ni thaici ni urathikiririo ni andu aingi muno maguthikiririe TikTok, Facebook, mere kiugo kia mwisho na oho wendithirie Shiko kuhona kwa na ihenya. Ye igiuga ta Jeff Mathai no tucakaite hamwe na family yakwa na tutiri akenu ni undu wa Shiko na Shiko Ngai akuiguire tha na akuhonie na gwike maundu mega ani tukumenya uria tukugwethera counselor okia kwaririe to kaundu kau ti kanini no gakugeria handu horu na Kenya ncitha ingi magikomenti na makiaria makamba guthikiriria ndukana jaji undu utoi mundu akamba guthikiriria maundu uria marathie na tutigage bara cia online tondu ringi ni ndoka haha guteithia andu aingi wa kuigwe ke atia aigwe na uria kunyito horo eke atia anyite na nie ndie na uru na mundu ndie na mundu ona hanini na nie ndi umwe wa andu aria manifestete thini wa bururi makaigithia thini wa nyumba ya Ngai koguo nie ndie na uru na kanitha kana mundu uria ungi na area cikire ingiuga kuria angikorwo guothe eyumirie ahuthiria thigari wira athie aruta taarifa iria yagirire auge ni kiko kina thina na nigetha kuma hau tumenye ikinya ria tungika atia tungikioya no tha ici turugame na Shiko kihoto giake kionekane tona ithu no twende kumenya side story ya mwena ucio ungi niki giathire na mbere na niki giacungiririe o uguo tu koguo ni ndie na uru na mundu ani ndi mwendete muno no mukireke nyambe ngihuruke hanini mwandindika mwanuma muno na no ni muhuragira ruhi ni muracenjirie rita riri thengio muno mubi. Wow, nitwakena na tuma na Nyarari ya Murang'a na no tuma na Anne Gashao na Chemi Media, Kikuyu Pop Media na Kikuyu Ndio na ni njitagwo Mombis TV. Tugacokia ngatho muno we uturaragira ni tugaga ni ngatho na ithuothe turi Kikuyu Online Media. Wareke kuona video please subscribe na tutigire comment yako au comment section ini. Nyarari haya, bye bye. Umeenda dakika ngapi? Umeenda